Thai thathaiya Ngai thai. Thai. Matongoretio nĩ mũteti warĩ gatũ thirikari-inĩ ya Moi Chris Okemo na ũmwe wa arĩa mathugundire kĩama kĩa Jubilee Noah Wekesa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩa mahoya na gũkũngũĩra ũndũire wa Agĩkũyũ rĩrĩa rĩratabanĩtio mwena wa Kawangware. Hawa ndio wazee wale wa kiama kiama, wazee wa Dagoretti. Haha niho ndereti ya kũnyita mbaru mĩto ya Eugene Wamalwa ta gavana wa Nairobi ĩratemanirio gũkũ atongoria acio makĩenda athuri a Gĩkũyũ maheane irathimo ciao. Tujue ya kwamba tuna lengo na lengo ni kumsaidia Mheshimiwa Uhuru apate kura ya president na Ruto, Mheshimiwa Ruto, alafu gavana wa Nairobi tunataka Eugene Wamalwa tumsaidie apate hizo kura. Sisi tunaangalia ndugu yetu Eugene, na mtu asimdanganye, mtu asije akasema oh, tunajua mwingine ama mwingine amekuja. Mheshimiwa Eugene ndio amebeba bendera ya Waluya kwa Jubilee. Atongoria aya maugĩte o nĩ meharĩirie kũnyita mbaru Uhuru Kenyatta na ũguo magakĩũria athuri aya gũcokia guoko na njĩra ya kũnyita mbaru Wamalwa. Leteni sisi mtu tupigane, tuchukue hiyo kitu, tuchukue MCA wengi, tuchukue speaker na tuchukue executive ya county, tutakuwa ndani ya serikali. Kĩhĩtahĩtano kĩu kĩgucĩrĩirie ateti kĩhĩri ũmwe wao arĩ mũmbunge wa Dagoretti South ũrĩa onake arekinyĩte igongona-inĩ rĩu akĩmatha kũnyitwo mbaru kuma kũrĩ athuri acio. Nataka kukuambia leo Wekesa, hawa wananiamini 100%, si ndio? Na hawa wananiamini na hawa, hakuna mpango Nairobi itafanyika bila Dennis Kariuki Waweru. Kuma mũcemanio-inĩ ũcio hatirĩ nganja nditimũrano ya nũ ũkũrũĩra gĩtĩ kĩu na tigiti wa Jubilee nĩ gũthiĩ na mbere na kũhiũha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni. Okamora.